Matukũ ma mũici merirwo nĩ 40, nacio ciene ikĩrwo itirĩ ndokeirwo nũ, o ũmwe akĩhinyĩrĩrio kũrĩa thithino yake. Thaa 9 ruoro rũtanatema nĩguo mũingĩ wa itũũra rĩa Tayarĩ Moro maiguire mbu ya thandũ igũrũ na gũthiĩ kũrora gĩtũmi kĩayo. Makora mũndũrũme akĩiya ngũkũ ciene nao maiyũirwo nĩ mathũgũta maitĩka kũmũhũra ndũndio hatarĩ kũigua tha. Ona twĩna ũhoti wa gũciga nĩ tũretigĩra tondũ wagũra mbũri okorwo nĩ werũ ta ũyũ waiga mokaga makohora magathiĩ nacio, magathiĩ marĩa manina magoka ningĩ kũrora rĩngĩ makora nĩ ũcoketie kangĩ ningĩ magakua. Njĩrĩgĩte kũiywo ngũkũ 47 gwakwa mũciĩ na ndiaiguire gũkĩhingũrwo no ndakorire kĩũga gĩtarĩ kĩaga gĩtarĩ kĩndũ. Kũratuĩka ti rĩa mbere mũndũrũme ũyũ kũnyitĩkana na mũtugo ũyũ, no nĩamenyerete kũhutahutia indo ciene, ũndũ ũrĩa ũcangĩire mũingĩ gũtũkũyana na kũmũhũra nginya gũkua. Kũrĩ mbica iracirculataga mũthenya wa kiumia na no mũndũ wageragia kũiya na CCTV camera nĩ ciamuonire na tũra suspect mũndũ ũcio nĩ woyũ na onokorwo to we no tũkwenderea gwetha acio angĩ tondũ nĩ mathumbũrĩte aikari kahinda karaihu. Cibũ wa itũũra rĩrĩ Hassan Wawerũ nĩ amenereirie gĩko gĩkĩ na kũria mũingĩ wĩhũge kuoyaga watho moko-inĩ mao. Kũngĩkaumĩra ũndũ ta ũyũ rĩngĩ ti wega gũkĩoya sheria moko-inĩ mao, nĩ wega magagĩtũmenyithia tũgakĩhota kũmũnyita nĩgetha agagĩthiĩ process ya igoti-inĩ na agakĩohwo onekana na mahĩtia. Wega nĩ tũikare ithuĩ tũnyitanĩte twĩ hamwe tũkĩrorana, tuona mũndũ tũtaramenya tũkamenyithania nĩgetha mũndũ ũcio akarorwo kana nĩ mũndũ ũkĩte gũtwĩka wega kana gũtũnyamaria. Na ithuĩ aciari twarĩrie anake aitũ nĩgetha mũndũ acererwo tũkamũria kũrĩa atinda. Mwĩrĩ wa mũtigairĩ nĩ ũtwarirwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Moro level 4 wetereire gwĩkwo postmortem.